increase and power in this church, in our body, in everything that we do, Jehovah, more than I am a Jehovah, going to acquire more than in Kayu here. No, my hinya, I am a Dakonia, Jehovah, more than in Mahonia. Todori Kayueda. 20 years, Halloween, Jehovah, to take your time now more than in Kay. To hinya our worship and to only how to worship you in truth and spirit. Let your presence, you okay, Jehovah, more than in Kay. That to kill a more than to carry Kanyamona, to deny a machine to Jehovah Kay. Aliyaweka wali ya kude inu wako loshito na mele ito mwadhani ikai. Ni thank you mwadhani, thank you. We worship you, we honor you. Tukia jania mwadhani ikai. Jania na idwe. Tukile ikiorika ni na idwe. Nore wote tuwe kaji hofakai. Neke Holy Spirit ya kora tuku inspire. Tuwakuosha na tuwakuwa barali. Nendo wa Jesu Kristo tuwahona tuwetekia.
Nitwatangatha we niwe wagĩrĩire kwambarario rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ we niwe Ngai ũtagarũrũkaga, we niwe Ngai ũtacenjagia, we niwe Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Ũhoti-inĩ waku Jehova, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakwambararia, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakũnenehia, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtũgĩria. Tũiga nĩ wagĩrĩire kĩroko gĩkĩ Jehova. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe kanya kangĩ gagũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe Jehova, gagũka Mwathani nĩgetha tũkwambararie, gagũka Jehova nĩgetha tũkwĩre nĩ wega, gagũka Mwathani nĩgetha tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwakwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova. Thengio Mwathani, tũgĩkũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra rũgoco rwitũ Jehova, arĩ igongona rĩ muoyo Mwathani. Reke rĩtĩkĩrĩke nĩwe rũcinĩ rũrũ, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Happy Father's Day. Wale fathers all the amen. Amen. Tunamshukuru Bwana kwa siku ingine ametupea ili tukaweza kuja katika nyumba yake, tuweze kumtukuza na kumuinua kwa sababu yeye ni mwaminifu. Hallelujah. Amen, amen, amen. Geithia la muriganĩtie nake mwĩra nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Anire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire,
Hallelujah. Nyumba-inĩ ya baba kwĩna gĩkeno, nyumba-inĩ ya baba kwĩna kũrathimwo, nyumba-inĩ ya baba nĩ kũrĩ na kwambarario. Hallelujah. Gosai gaito gosai rĩu tumĩte iria iriku rũgendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gosai gosai na maĩ atheru twambate na mwĩrĩ wa na ithuĩ tũikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩ ndakana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo gosai gosai na maĩ ma thĩ na mathiĩte gũthira nake Roho Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani witũ ahotanire na wendo na gũkirĩrĩria gosai gosai na maĩ ma thĩ na mathiĩte gũthira nake Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia remi na kara na maĩ ma rakara matanakinya tweherie karari na ũremi gosai gosai na maĩ ma thĩ na mathiĩte gũthira nacio ngiri na ngiri ciohonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩaune nacio cietereire tume mbarai ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gosai gosai na maĩ ma thĩ na mathiĩte gũthira gosai gaito gosai gosai Mwathani wa theru mathĩ mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gosai gosai Ngai witũ gosai gosai Mwathani wa theru mathĩ mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gosai gosai Ngai witũ gosai gosai Mwathani wa theru mathĩ mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa hallelujah. Thank you guys. Asante Yesu. Thank you Baba nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtwenda Jehova wewe Ngai mũnene na mũtugi ndũhiananagio na mũndũ na ũrĩkũ nowe tũgũtũra tũkwambararĩtie. Hallelujah. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nĩwe ũrĩ Ngai na ndũtagwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki
nekio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nĩwe Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nekio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nĩwe hinya na ndũhotagwo nekio ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca oi nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa marĩgate ta mbura ũkĩrĩire nyama nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩria andũ aragu waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa mamoirĩire mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama nĩwe ũrĩa ũninagĩria andũ aragu oi nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra mũhotani tũhererie thoni na ũngĩhumbe riri ũrĩa rumbaganĩra kwĩyo nawe nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩaku wiki ĩtĩkĩra njoke gũtua mũhotani tũnjehererie thoni na ũhumbe riri ũrĩa humbaganĩra netarĩtio na ĩni nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na ũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kana ũkaguoyohio nĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩatũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame ĩni ndĩmũgũre na thakame ithe
gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera Jehova, ũgatũgitĩra na maũru mothe Mwathani, ũgatũgitĩra na maũru ma mũcukani Jehova, ũgatũhitha thĩ wa thakame yaku Mwathani, thakame yaku ĩyo ĩ hinya Jehova, ĩrĩa waitire igoro Mwathani, atĩ nĩguo tũtikanore no tũgatũra muoyo Mwathani. Baba wĩkua nĩ tondũ wa mehia maitũ Jehova, atĩ tũtikanore no tũgatũra muoyo Mwathani. Gĩtũteithia tũkũmenya Jehova, tũteithia tũkũmenya mũtũra muoyo, hingũra maitho maitũ Jehova kũrĩa twagĩte gũkũmenya wega Mwathani, tũhingũre maitho maitũ Jehova, ũtũhingũre maitho ma kĩroho Mwathani, ũtũhingũre matũ maitũ Mwathani, nĩguo tũkũiguage Ngai wakwa rĩrĩa ũratwarĩria Jehova, rĩrĩa ũratũkania mũthamaki mwega, rĩrĩa ũrenda gũtũrũnga Jesu mwega, tũgatiga gũkorwo na ngoro nditũ Jehova, tũkarega gũkorwo tũgĩkũ-understand Mwathani. Baba ndakwambararia Mwathani, nĩndagũtĩa Jehova, nĩndauga wewe kĩhoti wa mothe, amũkĩra ngumo na ũgoci Baba, tũra wambararĩtio, tũra ũkumĩtio, tũra ũgocagwo, tũra wambararĩte, wewe Ngai mwega, Ngai wewe Ngai mũtugi Mwathani, tũra ũgocagwo Jehova, tũra wĩinamagĩrĩrwo Mwathani, tũra wambarariagio Ngai, tũra ũkumĩtio Mwathani, nĩ tondũ wa hinya waku Baba. Tũtiroya ũtandũ wa andũ a kawaida, ona gũtũiga twĩ muoyo ũmũthĩ Mwathani, nĩ tũrauga nĩ thengio Jesu, nĩ wĩhokeku waku, amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani, thengio Jehova, thengio Baba, thengio mũtũra muoyo. Aba ndĩrakũgoca Jehova, nĩ matiga mũthamaki mwega, tiga Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, tũtiũĩ nĩkũ tũngĩrĩ, tiga Jesu witũ atũnyitire na guoko gwake, tũtiũĩ tũngĩrĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ, tiga Jesu atwendete, tiga Jesu atũkuĩrĩire, tũtiũĩ tũngĩrĩ kũ Mwathani. Na nĩkĩo tũrakũgoca Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, tiga warĩ mwena witũ Baba, tũngĩrĩ twamerio nĩ thũ, tũngĩrĩ twaninwo nĩ thũ Jehova. Tũgĩthiĩ kũina rwĩmbo rũrũ, ndĩrenda wĩcirie ngoro-inĩ yaku, wĩcirie ciugo ici ũrĩa cirauga, nĩ tũinaga na rĩngĩ nĩ ũmenyerete, no rikĩra thĩinĩ wa ciugo ici na ũmenye ũrĩa cirauga, ũmenye Ngai ũrĩa e hinya na ũrĩa kĩhoti, nĩ tondũ nĩ mani mwega. Thengio Jehova. Tiga warĩ mwena wa kwake erera thosha ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria kanjĩra gatũrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega, tiga warĩ mwena wakwa kĩndũ era thosha ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩria kanjĩra gatũrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri, wahonirie ngoro yakwa na honi njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani
gutire kindu kiega ingĩhoya njage tondu wi muheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku nyuma ithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime rĩu ngũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku nyuma ithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri igũrũ rĩa maũndũ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa nĩ thengio Mwathani rĩu ngũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku nĩgetha Jesu ũndathime na ũnjĩke maũndũ mega nĩ thengio Mũthamaki nĩ tondũ wa kũrehe ndungata ici ciothe cirathime o mũndũ rita rĩake ũririkane gĩikaro Mwathani
ona mahinda maya Jehova Ngai na waria meharĩrĩirie gũka Jehova Ngai no tũmetere nĩ tondũ wega waku noguo maiganĩte ona ithuĩ tũraiganwo nĩ grace yaku Mwathani na tha ciaku nĩ tondũ we wĩ mũheanikĩrĩra wa kũgegania nĩ thank you Mwathani reke Mwathani kiugo kĩrĩa gĩkũrehwo nĩ ndungata yaku gĩtonye ngoro-inĩ citũ twakwo mwako Mwathani wa kĩroho nĩ tondũ mũthamaki we nowe Ngai no gũtũra wĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai nĩ twakwambararia nĩ twagũthaitha Mwathani tũma Jehova Ngai ithuĩ tũka mahinda maya ona gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka Jehova Ngai ũkĩririkana ndungata ciaku tũrathime ona tũrathimanĩrie nao hamwe Mwathani nĩ kũrĩ aingĩ onao Mwathani monete maũru kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira no nĩ twagũthaitha tondũ Mwathani wega nĩwe ũheanaga tonya ngoro-inĩ ciao nĩgetha ũmahe thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ andũ a thĩ mũthamaki nĩ twagũkenera nĩ twagũthaitha nĩ twaiga wĩ mwega wĩ mwĩhokeku Mwathani mahinda maya ona marĩa mangĩ megũka nĩ twagũtĩa nĩ twambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki gĩtũririkane Jehova Ngai ũkĩririkana ndungata ciaku tũririkane ona tũrathime tũhaya twetĩkia Jesu witũ wĩ mwega wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũhana tawe na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho amen amen anasifiwe. Orera worship team rohe thank you muno thengio Ngai amũrathime na mũike wega ona nĩ tondũ wa kwĩrutĩra kwanyu kũinĩra Ngai ti tũhũ Ngai amũrathime na mũike wega Mwathani agocwo tũgeithanie rĩera-inĩ Mwathani agocwo ndĩragoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani nĩ anjĩkĩte wega nĩ ahonoketie ngoro yakwa na akahe thayũ akahe kĩĩrĩgĩrĩro na akahe gũkirĩrĩria na gĩkindĩro Mwathani agocwo ngaigua gũikara hau thĩinĩ wake kũmwenda kũmũgoca na kũmũtungatĩra nĩ tondũ ndigwĩciria thĩ ĩno harĩ ũndũ ũngĩ mwega tiga gũikara he Jesu angĩkorwo he mũndũ ũtoĩ Mwathani nĩ akoragwo akĩmici maũndũ maingĩ mũno no nĩ ndĩragoca Mwathani nĩ ithuĩ tũtherereirwo nĩ ũtheri wa Ngai agahingũra maitho maitũ na tũgatuĩka wa kũmũkaribisha ngoro-inĩ citũ atuĩke mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro citũ koguo rũcinĩ rũrũ ndĩna thayũ Ngai nĩ anjĩkĩte wega ona ihenya nĩ ngũthoma thaburi ya 13 na ihenya arabu tũigue mawĩra na Ngai nĩ egũtwĩka wega thaburi 13 irauga atĩrĩrĩ Jehova nĩ nginya rĩ ũgũtũũra ũriganĩirwo nĩ niĩ ta ndiganĩire o nginya tene nĩ nginya rĩ ũgũtũũra we wĩhithĩire ũthiũ ndũkanyone nĩ hĩndĩ rĩigana atĩa ngũtũũra ndĩgiaga thĩinĩ wa roho wakwa ngagĩtindaga mũthenya wothe ndĩ ona kĩeha ngoro nĩ hĩndĩ rĩigana atĩa thũ yakwa ĩgũtũũra ĩtũgĩrĩtie igũrũ rĩakwa Jehova Ngai wakwa ndora ũkĩnjokerie ũhoro ta tũma maitho makwa mathere ndikae gũkoma toro o ũrĩa wa gĩkuũ thũ yakwa ndĩgakiuge atĩrĩ nĩ hĩndĩ ndamũhoota acio me muku naniĩ matigacanjamũke ndenyenyeka no niĩ rĩ ũtugi waku nĩguo ndĩhokete ngoro yakwa nĩcanjamũkĩire ũhonokio waku nĩ kũina ngũinĩra Jehova amu nĩ wega mũno anjĩkĩte Mwathani agocwo thaburi ĩno ngĩthoma nĩ njiguire yahutia ngoro yakwa
na ndera atiriri riria Daudi ahoyaga ihoya riri ni handu ari handu hari hena hatikaine he maundu ageragira maritu na riria ageragira ni athumbukire muno ngoro ona angikorwo he maundu ni ehitie mbere ya Ngai na akigwa ngoro yake yenyenyekeire akigwa oritwo ni hinya akiona ta atiganeirio ni andu na akiona ta nginya atiganeirio ni Ngai na niguo ambirie kuhoya ihoya riri akiuria Mwathani ni nginya ri ukuhitha uthio waku ni nginya ri nguhiana ta ndiganeirio ni nginya ri ngukoma toro uhiana ta wa gikuo ni nginya ri thu ciakwa igutwika cia guthekerera na agikinya handu akiuga atiri ati Ngai nie thereria akira Ngai hingura maitho Mwathani hingura maitho niguo nyone wega nyone uria urenda nyone tondu nionete akinyete muico tatangithi na mbere na tukona haha muico-ini niaugite atiriri agicokera thiini wa ngoro yake akiambia kwiyariria thiini wa ngoro yake akiita kamucamanio akira atiriri ni nginya ri akiambia kuga na niki ndirathumbuka ngoro-ini yakwa no ni endire kumenya ni ati angika no ni riria etiria Mwathani guthererekurwo ni maitho akira Mwathani hingura maitho makwa niguo nyone na tukona haha muico rauga atiriri no nie ri utugi waku niguo ndihokete ngoro yakwa ni ecanjamukire uhonokio waku ni kuina nguinira Jehova amu ni wega muno anjikite akiambia kutiga gwicokia akithererukwo akihingurwo maitho agitikira Ngai amuhingure maitho na ahinguka maitho niguo acokire kuona haya handu ha gwicokera ri handu ha gwicokia ri handu ha gutetia Ngai ri handu ha kucaria uteithio kundu kungi ri akimenya Jehova ri uhonokio wake ni umuigaine na akimenya ati wihokeku wa Mwathani no gwe kwihoka na akimenya ati hau uhitho-ini wake noho angiona thayu tukona arauga ati nie ni nguinira Jehova amu ni wega muno anjikite rucini rwa muthi ndirenda kuga atia ndirenda kuga una ukorwo handu haha ni uhinyikiriire he maundu uragerera hena kiundu utuire ugiikaga ukona Mwathani kai utaranjigua ukona ta Ngai agutiganeirie ukona to hinyikiriire ukona nduma wageria kurora utheri-ri ndurawona ukauga kai Jehova urenda ngue gikuo gia toro koguo ndirenda kuga ati muthenya wa muthi ta wicokere uge atiriri urege kuona maundu mau mothe mekikite urege kuona shortcomings ciaku utige kuona maundu maria utekeirwo wambe ucuthiririe kuria Ngai akurutite wambere nginya gukuruta Kenya gukurehega haha iyo kiu ni kiama kimwe na nyingi agwikire gukuhonia kiu ni kingi gukuhe ciana gukuhe family gukuhe kanitha gukuhe ndungata cia Ngai kiu ni kiama wambe ucokerie Ngai ngatho umwira ni thengio Mwathani ni tondu wa mau agwikite na wone atiriri ukuma gutetia Ngai ukumia kurora mathina maku ukwire Ngai agikorwo ni uremetwo hingura maitho na kuhingura maitho ni ugutwika wa kuona kiria Mwathani agwikire ni ukuona Jesu akuhingurire utheri na iguru rihingukite ni tondu waku na hau ri niguo gutwika wa kuinira Ngai rwimbo rweru na wambie kuga ni manuonete Mwathani ni tondu oguo Ngai amurathime ni tondu wa guthikiriria na ihinda riri ni tukoragwo na kahinda ga gukaribisha mugeni angikorwo wi haha na wi mugeni ni muthenya waku wa mbere no woe guoko na iguru tukuone angikorwo wi haha ni muthenya waku wa mbere no woe guoko tutire na ageni turi enyeji twihurire iruhi Mwathani aturathime na twike wega ni gwenda kuhe mundu umwe wira mundu umwe uria wina wira urahia no nguhe wira arafu nituguthi na mbere karibu sana wa Skyline muhurire iruhi agiuka Ngai akurathime ona nigukuona muthenya ungi Ngai akuhete hinya Ngai akurathime ona ni tondu ni uturathimaga muno na gwike wega
Bwana asifiwe. Amen. Kijana, Bwana asifiwe. Pastor, Bwana asifiwe. Father's Day. Yes. Yes. Fathers. Wakina mama hamsemi? Today is Father's Day. Ni muthenya wake wa muthuri. Okay? Haya ni momakia. Mugeko igaga nyumba ikahe ndiagaga kurugwo mutwe. Tika ni Mugikuyu kiu. Nyumba na muhoyage kirira mucie tondu Mugikuyu ni muranjigua ndathamagia rui mukaro. Mugikuyu ni Mugikuyu na nikio ena mihiriga kenda muiyuru. Mwathani agocwo. Nyumba ikahi ndiagaga kurugwo mutwe. Muthuri angigea airetu aingi gukira tuhi eragwo ni atonga no riri mucio cio nduthinite wina airetu tondu airetu ni megutuma ni mekureherwo mburi kuracio na kokoro kwina thina niguo mucio cio ni ugutongwo mutungatiri na mucio cio ni ugathinjwo mutwe ona ko ni kahi kamwe gekuo. Mwathani agocwo. Nieri ndarugama njuge atiriri muthuri mzee aheo gitio kiria kimwagiriire. Mwana wothe wa kahi ndiregwa magitwanga boy child amenyererwo muno tondu niwe ithe wa rucio. Number 2 ndika nguthie ngiugaga 2 3 4 5 undu uria ungi mwanake agia na mutumia ri mesiragia uria mangigia mwana. Nthikiriria wega na Ngai ni amaheaga mwana na mwana ucio aheanwo aciari maikaraga macuthiriirie mwana uria gukura. Tiga ni riu muraciara kana kamwe maciara gwatatu kanana na okoro ndukinyia hau kinyia eri nigetha magicuka mami magicuka dadi ni hari umurira dadi kana mami maundu matirathie we koguo ri tigai gukinyia number 1 thi number 2 akorwo Ngai ni kumurathima. Bwana asifiwe. Tondu ciana icio igiri ciaigana ni ciriaragia uhoro wa mami na dadi twi hamwe na kuma eri hari umwe tu okuma hau akore mami kana akore dadi oigi uria muramucirira. Mwathani agocwo. Riu ri it's a Father's Day. Muthuri ni akenaga muno ona mutumia ni akenaga muno arera mwana aigana na gikeno kia muthuri giothe ri kiambagiriria kurera mwana na kuigana na akinya
eke nguhehie tu akinya wa oko ni muiretu no akuhika gikeno kia muciari ni kunyita mwana ucio guoko atwaro nyumba ya Ngai ahike twe hamwe gitumi kia muciari akenaga ni kunyita mwana ucio wake wa mwanake akihikania kiu nikio gikeno kia ciari aria maguciarire we njoke hangi athuri nie ni ndimurutagira ngubia na korwo muthuri wakwa eho ningi muthambagia maguru na ngamucocora ngamwita ithe wa KAYDEE ithe wa mbugwe witu ni gukena ugo ni guingika na riri na nyu atumia ri menyererai muthuri tondu riri athuri matiaragia na ihenya ta atumia ithuĩ tũhotaga kwaria in both side no muthuri mwena wake ni umwe uria unyitaga maundu uyu ungi ugicoka guka gwika atia kuerera munanisikia yenyewe ni undu ucio ithuĩ tondu meciria maitũ ni both side no muthuri mwena umwe niguo strong uyu ungi ni wi mukamanyitirira kana ni arakara kana ni aguthuka become na nyu atumia mumenyerere ũũ rĩu rĩ nĩ gwathomirwo gũtihana tene gwitũ ithuĩ hĩndĩ ya tene twarĩ athĩki mũthuri oka thaa kenda nĩ gũgwĩtiria na ũkamũhe no ũmũthĩ you can't tondũ kwĩna equality akorwo nĩ kwenda kũrathimwo menya mũthuri kĩrĩa arĩaga na kĩrĩa anyuaga na nguo yake ya gwĩkĩra ũndũ ũngĩ muthuri kiugo muthuri arakara kana ndegene wekira muhetanyi na rĩrĩa ũrĩmwarĩria rĩrĩa ũrĩcoka ũmwarĩrie ahorera nĩ arĩkwĩra kĩrĩa kĩmũrakarĩtie ti gũteng'erania nake ũndũ ũngĩ ũndũ ũcio ũngĩ ririkana Ngai nĩwe wakũheire mũthuri ũcio na gũtarĩ mũthuri nyũmba mũciĩ ũcio kama maji marĩ irũtũ-inĩ ndiũĩ kana nĩ mũirũtũ nĩ ũndũ ũcio rĩ mũthuri rĩ nĩ ngerenwa na mũthuri nĩ kana twe US muthuri nama we mutumia nyumba ndĩngĩgĩa indo akorwo ndũkũhe muthuri waku gĩtĩo umuhe gĩtĩo na nĩ ũrĩmenyaga ena milioni ĩmwe mũhuko na tiga gũteng'erania na kĩmwĩre atĩrĩrĩ ĩno milioni nĩ ĩkagũre nyũmba ĩno milioni nĩ ĩgeke ũna tiga kũmũteng'eria waigue na milioni ng'ima mwende pole pole na nyumba nĩ kũgũrĩka no wamũteng'erera tondũ niĩ atumia nĩ ndĩmetigĩrĩte I'm one of them niĩ gwakwa nĩ kwagĩaga mbeca ngoiga no ũguo gũtigwĩkwo but today nĩ nyonaga kwĩ handũ ndathiaga ngahĩtia ndĩmũheaga ũhoro na niĩ nĩ thiaga ngona handũ hau nĩ ndeka atĩa no rĩrĩ kwakorwo kwĩ mbeca mũciĩ cihetanyi na mũthuri no arĩkwĩra haha hena kĩndũ no cio nĩguo mũciĩ ũrĩa wa andũ erĩ menda-inĩ hau hangĩ rĩ njoke gwĩ ciana we favor ithuĩ atumia nĩ tũfavoraga ciana tukaiga muthuri na mahakiri matari mega ekei tutige kwenda ciana ona korwo nĩ ũrona nĩ areka ũru rĩ ũcio mwana mũhe hagi no mũrehe hakuhĩ mũno the same applies to single mothers rĩu reke njoke gwĩ single mother
heo mwana nike mundu kiu yo mtu akuhe mwana we single mother. Be strong. Be strong. Ndwekera mubuto na Amerika mwikagira mibuto nduthi ugathukume mwana ari na nywe na thome kairo cia tande mwana cio te ugagwakira nyumba mwana cio katare wakaruta thina gwaku kai waheo mwana warakara tidage Facebook ukiruma mundu cio he nini na WhatsApp no tiga kumuruma kiu Ngai akuhe kinda na kioima urere na gikeno nigetha hindi yo wi murathime lakini ukiporomoka kona kanyoni wang'ethe we makura magakugia wage gwitikia. Single mother, Ngai niwe muthuri waku na uhetwo mwana ndungiremwo ni kumure. Ni nguga atiriri mwiyumiririe na Ngai amurathime na mwike wega. Hakorwo he mundu ungi ungienda kuongerera oke tondu ni ndokira tene atuhe kindu angikiumiriria athuri. No athuri muthuri what may muhe gitio tondu muthuri ni ukinya handu aguthikiririe na kaingi mawaitha ya mucie nyina njuguna mawaitha ma mucie kana muikarire pastor wa mucie umanaga na mutumia na nikinywe mwiciragia second time to mutumia pasali sinya ukwira haha akwire haha akwagagie nginya uikare utari nake utari na thayo and this is true kana ndirahenania mutumia no otonga wa muci ucio na mutumia no rogamagia nyumba iyo ni undu ucio mutumia ni ahetwo gitio ni muthuri no muthuri rotahete mutumia wake gitio egutura ariraga akiuga Ngai kai ndagereire ku na hikirie mutumia endete mwiritu endete no ni akinya handu ambiriria kwiri handu hakwirira cooperate. Amen. Murathimo. Amen. Tuhurire iwaskaire ni baruhi ena horo mwega tukwenda hindi ya seminar mam ugatuhe ni wina ndeto njega biu Ngai akurathime na gwike wega wakira Bwana asifiwe. Happy Father's Day. Kathuri mutaretikia please. Ngai akumye Bwana asifiwe. Jesu ni mwathani nitagwo Pauline wa Mbui wa Kirato na Jesu ni mwathani. Ndirakena ni gukinyio mahinda maya ngamenya tiga nĩ tha cia Ngai riu ndingiriho no ni ndirakena tondu Jesu ni anjikite wega keinyinire Ngai niwe ungenagia ni tondu niwe unginyitie mahinda maya ndaturaga na thina riria itae mwathani tondu nie ni ndagite uhuruko thino ndaturaga na thina riria itae mwathani tondu nie ni ndagite uhuruko thino nake mwathani wakwa tondu wa tha ciake nyingi akijiguira tha Ngai araramia mihaka araramia mihaka ngoma ciori muirare Ngai araramia mihaka ngoma ciori muirare nderagwo ndingitoria rugendo-ini ruru amwe maheire thiku angi makihe mieri angi makihe mwaka na muthi uno ndiraina mwathani agocwo Ngai araramia mihaka ngoma ciori muira Ngai araramia mihaka ngoma ciori muira rere kumenwo na gucambio kuigirirwo igenyo macio mothe ni tuhu matiragiria thie kumenwo na gucambio na kuigirirwo igenyo
macio mothe nĩtũ matiragiria thiĩ mathani witũ arumi na kĩambo mũtĩ igũrũ na kĩũmĩrĩria Ngai aramia mĩhaka araramia mĩhaka araramia mĩhaka ngoma ciorimo rere Ngai aramia mĩhaka araramia mĩhaka araramia mĩhaka ngoma ciorimo ira nderagwo ndingĩtoria rũgendo-inĩ rũrũ amwe maheire thikũ angĩ makĩhe mĩeri angĩ makĩhe kana ũmũthĩ ũno ndĩraina mwathani agocwo Ngai aramia mĩhaka araramia mĩhaka aramia mĩhaka ngoma ciorimo rĩrĩ Ngai aramia mĩhaka araramia mĩhaka araramia mĩhaka ngoma ciorimo irarĩre. Amen. Horirai wakira turuhe Ngai akurathime na gwike wega ni tondu undu ucio ntugukira umuthi ni Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Muthuri wothe we nyumba ino ni ndakugeithia thiini wa mwathani ngumuria ndagika imwe mukire uthi haria he muthuri umugeithie umwire Happy Father's Day. Ukirai maguru-ini manyu muthie handu he muthuri mumwire Happy Father's Day ngikaribisha ndungata ya Ngai iria guthi gutuhe kiugo mere Happy Father's Day. Athuri niyo ituge koguo nituma encourage thiini wa mwathani ni tondu ni mwega. Karibu sana pastor. Hotana, odolega hotana, Inya wa Jehova, unene waita onitete, Inya wa Jehova, unene waita onitete, era godigetoria, era godigetoria, era godewatu, jisoka akejera, moyoni we ukaheana, jisoka akejera, moyoni we ukaheana, odunika hotana, nika hotana, odunika hotana, ihinya wa Jehova, unene waita onyitete, ihinya wa Jehova, unene waita onyitete, ona korwa de weru nyotani edikawona idhima shamae shumaga thĩinĩ wa mwathani idhima shamae shumaga thĩinĩ wa mwathani yundunika hotana yundunika hotana yundunika hotana ihinya wa Jehova unene waita onitete ihinya wa Jehova unene waita onyitete era godigetoria
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, maitho maitũ nĩ macũthĩrĩirie, ũtũhũnie na ũtũnyotore na ũtũhande wega-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũhana gwĩtĩkia. Amen. Amen. Mwathani twagocwo mũno kũrĩ fathers. Happy Father's Day to you. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Last Sunday twaririe ũhoro wa ũrĩa Ngai atũrutagĩra wĩra ngoro-inĩ citũ nĩgetha tumagĩrĩrie na tũgĩe na ũhoro wa kũmenya hĩndĩ ya magerio rĩrĩa maingĩha na moka nĩ marĩ na reason. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa spiritual discipline. Spiritual discipline. Shino marathondeka macini kũrĩa thutha. Spiritual discipline. Na spiritual discipline yambagĩrĩria na kũmenya discipline ĩheanagwo nĩ ithe wa mũndũ. Proverbs kana Thimo 27. Thimo 27 mũhari wa 11. Thimo 27 mahũa nĩ mathakara mũno. Mũrũ wakwa, Proverbs 27:11. Tuĩka mũndũ mũũgĩ ũgĩkenagie ngoro yakwa, hotage gũcokeria ũrĩa ũngĩnyenya. Kĩgĩkũyũ nĩ kĩaritũha. Mũrũ wakwa, tuĩka mũndũ mũũgĩ ũgĩkenagie ngoro yakwa, that I may answer the one who contends with me, or the one who would mock me. Thimo 13 kĩambĩrĩria matigaga mwana ũrĩa mũũgĩ nĩ aiguaga ũtaaro wa ithe, no mwana kĩrimũ ndarĩ iruithia angĩigua. Nayo tene koiga mwana ũrĩa mũũgĩ nĩ atũmaga ithe akene. Proverbs 10:1, mwana ũrĩa mũũgĩ nĩ atũmaga ithe akene, no mwana kĩrimũ atũragia nyina na kĩeha. Na koguo Ngai nĩ atũrũithagia nĩgetha as a father tũtikamũ-embarrass. Amen. Akoiga thĩinĩ wa Proverbs 27:11 atĩ gĩa na ũũgĩ nĩgetha ũkenagie ngoro yakwa na niĩ hotage gũcokeria ũrĩa ũngĩnyenya. Ikanĩno kana nĩ kũrĩa thutha. Switch. All right. Switch. Amen. Andũ a media ngamaraire kesha nĩ macereirwo mũthĩ. Haya. Do we have that verse? Oneo nĩ agire. We need to talk about this. Tũraria ũhoro wa discipline. That I may answer. Proverbs 27:11. That I may answer the one who reproaches me. My son, be wise and make my heart glad.
Riria Nathan akorire Daudi oimete kuoya mutumia wene na akoraga muthuri. Nathan amwirire ni uheanete a great occasion ya gutuma Ngai acambio ni daimono. You have caught a great occasion, principalities gucambia Ngai. Muruna mwero ithe witu riria mwana wa Ngai aga ugi aheaga an occasion daimono gucambia Ngai. Riu mandiko makoiga mwana wakwa kenia ngoro yakwa no gie na ugi nigetha hotage gucokeria uria uku reproach. Amen. Haya. If you get this right. Amen. Ni tondu ni kuri daimono na mohinya na mothamaki makorago meruteire gucambia na kuembarasi Ngai. Na mangimuembaras only through his children. Daudi akerwo mwana uria ukugia no nginya akue ni tondu you have given a great occasion for the spiritual authorities to mock and to blaspheme God. Nakero odoyo weka hithoini no ni ngakurihira in public. Na koguo ni wega kumenya ngoro ya mwana ithe akoragwo akimiririra igie na ugi. The only problem is in Proverbs 22. Proverbs 22 verse 15. Aya, uliyotakiri na Bible muthi ataeleka jiwe. Ni maregire kukuhe verse muthi. Proverbs 22 verse 15. Riria twahonoka na tuga kuri Ngai ri, u niguo ukoragwo kuhana ngoro-ini. Ati ngoro ya mwana no mwana wa Ngai haha. Ithe tutire ciana cia Ngai. Riu araiga atiriri, ngoro ya mwana ethaikanitio na urimo. Ngoro ya mwana ri ethaikanitio yohanitio na urimo. Indi rucamio rwa kweherithania no ruingate haraya nake. Indi ni rucamio rwa kuingata urimo ucio ruingataga haraya na ngoro yake. Na koguo thiini wa mandiko Agalatia mandiko maraiga ithui tukire ciana cia Ngai. No ngoro ya mwana ri ikoragwo yohanitio gikuiga ethaikanitio ni ta uria tuohaga mwana na shuka uria we bundle them. The heart of a child is bound in foolishness. Remember, riria mwana atu akeri muri aheaga ithe an opportunity to be mocked. Na mandiko moiga ngoro ya mwana ri ikoragwo ethaikanitio na urimu. Koguo riu Ngai ri ni ati angika na ithui. Na hau oiga ati ndawa ri tikuigirirwo moko. Ndawa ri ni rucamio. Ni rucamio rweheragia urimu haraya na ngoro ya mwana. Na we oiga we mwana wa Ngai, mandiko maroiga ati riu ni tuhotaga kumwita Abba Baba. Ni koguo ni tugituikite ciana cia Ngai. Na Roma 8:16 ikuga ni roho wa Ngai urutaga uira thiini witu ati ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai. No rĩu ngoro ya mũndũ rĩ tweragwo nĩ mũhenagia. Na ĩohanĩtio ngoro ya mwana ĩohanĩtio na ũrimũ na no rũcamio. No rũcamio rũngĩeheria ũrimũ ũcio. Nigetha tũhotage gũtũma Ngai agocagwo. Nigetha Ngai ahotage gwĩtĩĩa na ithuĩ. Nigetha ithe witũ akoigaga ũrĩa akeraga Saitani nĩ wonete Ayubu.
kana wewe ciragia Ayubu nowe wale gũkũ thĩ nĩ kwarĩ andũ angĩ no Ngai nderire Saitani kana nĩamonete kũrĩ andũ angĩ Ngai yugaga botigana na ũcio ti kũmwarĩrĩria ũmũthĩ nĩ tondũ kũrĩ o marehaga gĩconoko kũrĩ ithe witũ no ake amen no ake no matigwetagwo maandĩko marega Jesi akĩrehe anake ake othe no he kamwe ariganĩirwo no ithe no gwĩ kamwe gatigagwo na hau amen no rĩu mwana angĩenda gũtuĩka mũriũ tondũ mũthuri ciana nĩ cia nyina mũriũ nĩ wa ithe reke njuge hau rĩngĩ Isaia 9:7 koiga atĩrĩrĩ unto us a child is born kana gaciaragĩrwo nyina no mũriũ aneanagwo nĩ ithe na koguo thĩinĩ wa Isiraeli mwana aciaragwo arĩ mwana wa kahĩĩ no nĩ gwakinyaga handũ mũthuri akanyita kahĩĩ kau akoiga ũyũ nĩ mũriũ wakwa. There was a day of transition rĩrĩa mwana atuĩkaga mũriũ nĩkĩo Ngai eigire ũhoro wa Jesu akiuga this is my son. Ũguo nĩguo Ayahudi mekaga akoiga ũyũ nĩ mũriũ wakwa rĩu ti mwana wa kahĩĩ ũyũ now is my son. He can carry out transactions on my behalf. Na no nginyagia tũmenye difference ĩyo. Agaratia 4 nĩ tũgũkinya kwa discipline. Tutanakinya Agaratia 4 reke nguonie ona Jesu ũrĩa nake ekirwo. Ahibirania 5 coka tũthiĩ Agaratia. Spiritual discipline. Ahibirania 5 mũhari wa 7 ũcio rĩu Jesu o matukũ marĩa atũire arĩ mwĩrĩ nĩ ahoire na agĩthaitha Ngai agĩkayaga mũno arathaitha Ngai na Ngai nĩ wa ithe tiguo arathaitha ithe matukũ marĩa arĩ gũkũ thĩ ti mũthenya ũmwe matukũ marĩa arĩ gũkũ thĩ nĩ ahoire na agĩthaitha Ngai agĩkayaga mũno na agĩitaga maithori. Ũcio ndwarĩ ũhoro wa gĩkeno agĩkayaga mũno na agĩitaga maithori owe ũngĩhota kũmũhonokia mũrute gĩkuũ-inĩ agĩkĩiguo tondũ nĩ amwĩtigĩrĩte na akamũtĩĩa Discipline nĩ ĩrehaga maũndũ macio merĩ ũhoro wa gwĩtigĩra na gũtĩĩa thoguo. Mũndũ gũtĩĩa na gwĩtigĩra ithe ĩrehagwo nĩ discipline. Verse 8 ĩroiga atĩrĩrĩ nake ona arĩ mũriũ-rĩ nĩ erutire gwathĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa anyamarĩkire. Jesu ona arĩ mũrũ wa Ngai erutire gwathĩka na ũndũ wa mĩnyamaro. Nĩ harĩ mũcamio wa mũtũrĩinire in obedience. For him to fear and to honor his father nĩ kwarĩ na mũcamio. Rĩu tondũ tũhonokaga tũkerwo mathĩna nĩ mathira-rĩ reke ngwehererie maheni mamwe. Wona wahonoka-rĩ ngoro ya mwana ĩkoragwo yohanĩtio na ũrimũ na mwana ti mĩaka ĩkinyaga mwana nĩ maturity ĩkinyaga nĩgetha atuĩke mũriũ. And to us a child is born and a son is given.
kũrĩ andũ matũũraga marĩ ciana. Agalatia 4. Ĩno no ĩrarehe thĩna kũrĩa thutha. Kwĩcia mwathiĩ kesha, andũ a media mũthiĩ kesha Friday. Saturday kesha cia Saturday tiroka wega. Haya. Agalatia verse 1. Galatians 4 verse 1. Ũrĩa ngũkiuga nĩ atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgaĩrwo arĩ o mwana-rĩ, when he is a child, ndarĩ ũndũ atiganĩte na ngombo. Rĩrĩa ũraga mũgaĩrwo ũrĩa wagĩrĩirwo kũgaĩrwo-rĩ, ũcio twĩrwo mwana wa kahĩĩ ũgayagĩrwo-rĩ, rĩrĩa mũgaĩrwo arĩ mwana, there is no difference between him and a slave. Tondũ wake, ona atuĩka nĩwe mwene indo ciothe. Na koguo kũrĩ ciana cia Ngai that have no difference between them and a slave, even though they own everything. Na ona no gwathwo athagwo nĩ amũikaria na aramatia indo ciake o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithe athanĩte ĩgakinya, until the set aside time, rĩrĩa mũndũ ũyũ akagimara oime mwana atonye mũriũ. To transition from a child to a father requires discipline, spiritual discipline. Na ĩno ti ya gũthaithwo. Ĩno twerwo nĩ mũcamio weheragia ũrimũ haraya na ngoro ya mwana. Na ũrimũ ũyũ-rĩ, nĩgetha mũndũ ũyũ ahotage kũrũgama arĩ mũriũ. You transition from a child to a son. Nĩgetha ũkorwo wĩ an heir na mũndũ ũngĩ steward ũtonga wa Ngai. Tondũ ũmenye mwana-rĩ, there are several things that discipline must deal with. Number one, nĩ self-centeredness. Mwana eciragia indo ciothe nĩ ciake. Arĩe, ahũne, aitange. Amen. Arĩe, ahũne, na aitange. Na koguo mahoya ma mwana nĩ Ngai he kĩnyũmba kĩnene mũno, nĩgetha njikarage ngakoma rumu ĩmwe thaa 4, ngambata rumu ĩyo ĩngĩ thaa 5, ngaharũrũka downstairs thaa 6, ngacoka ngathiĩ ũguo ithiũrũkĩte rumu 17, ngegangaraga kũu. Ũcio no mwana. Nengera gĩkari kĩnene nĩgetha ngĩhetũka ũguo andũ makamenyaga niĩ ndĩ mwana wa mũthamaki. Ũcio no mwana. Arĩe, ahũne, aitange. Niĩ Ngai nĩ ngwenda ũndathime na ũhonokie ciana ciakwa nĩgetha andũ mamenya ndĩ ndungata yaku. Ũcio no mwana. Arĩe, anange, ahũne, aitange. Ndonaga anything outside of themselves. Na no wega. Tondũ Joshua ũngĩmũruta cati-rĩ, aroragwo mũkonyo wake. That is the only thing. Aikaraga ũguo arorete mũkonyo wake. Maũndũ make mothe no nda yake na mũkonyo wake. Na ndarĩ hĩndĩ ingĩmũhũra ndĩmwĩre atige kũrora. Wamũhe kĩndũ gĩothe kĩroraga kanua gake. No akorirwo ndarakĩenda rĩu akũnengere. Kĩamũrũrĩra mũno rĩu nĩegũkũhe. Ũcio nĩguo harĩa arĩ. No Ngai nĩendaga tũgimare. Rĩmwe nĩtũnenehaga mwĩrĩ na ũira nĩguo ũnenehire, no ngoro ĩthaikĩtwo na ũrimũ. Self-centeredness. Na Petro magĩthiĩ makĩra Mwathani, nĩ kũrĩ mũndũ ũrahingũrire kanitha na haha, ta thiĩ ũmere atige. Jesũ akĩmera, nĩ kĩĩ rĩu kĩramũthumbũra? Githĩ tũtirĩ o mũgũnda-inĩ ũmwe? Macoka makĩigua nĩ kũrĩ andũ mararegire mahĩtũke, makiuga Jesũ tũma mwaki ũtore Elija atũmire. Akĩmera, mũtiũĩ what spirit you are of, because they are still children. Nĩ arutwo, but they are still babies. Makĩra
Jesu riu Jesu ni ngoratwo ndi aca kanitha uyu ni ngwenda riria ugoka na uthamaki waku ni ngaikaraga hakuhi nawe mwena wa right no my brother ikare mwena wa left. They are still children. Na kwaga uguo magituma nyina akenyina agioka akiuga riu mwathani ici ciana tondu uri ikurumireire I have a request. Thiini wa uthamaki waku aya magaikara mwena wa right na mwena wa left. Uthamaki waku menya kana ni wa Jesu na ihĩ cia mutumia uyu cietagwo sons of thunder. Ni uthamaki wa Jesu na sons of thunder. Akimulia riu, can they be baptized in the baptism I'm about to go through? Kiga ule othe okwenda ni megwika. They are still children. Na makaigeria mami wao hau wana-ini wao. Self-centeredness. Ulimuge tukaragwo naguo ni self-reliance. Tutirenda kwehoka Ngai, turenda kwehoka icoka citu, tucoke twehoke mbarathi na mbeca citu. Ulimuge no nginya weherio ngoro ni wa self-reliance. Gweciria ati meciria maku na hinya waku mandiko maroiga naguo nario ihenya tiria mundu uria wi mituki ona mbara tia mundu uria wi hinya ona mugate tia mundu uria mugi no nginyagia ukinye handu witikire ati kurumwo ni uria wihokaga mundu take kana kehoka meciria make mwenyewe. You must get to the place where that foolishness is removed. Ukera Ngai we niwe ndihokete. Ni kuri aria mehokete mbarathi, ni kuri aria mehokete ngari cia ita, no nie niwe ndihokete. Ona ngiumagara rucio rwi moko-ini maku. Ni kuri urimu ungi no nginya weherio ngoro-ini citu wa uthu na kumenana na uiru. Uria rurehaga covetousness na niyo kuinamirira mihianano. No nginyagia urimu ucio weherio. Tutige kumenana na tutige uthu na tutige uiru. Na o mundu wothe okire ngoro yake ohetwo na maundu macio. Amen. Twahonokire tondu twari oru, tutiahonokire tondu twari ega, twahonokire tondu ngoro citu ri nicio hanetio na urimu ucio. Koguo ona neighbor ucio waku uroneka tagimarite muno kiroho ri, onake hari o hindi ngoro yake yohanetio na urimu ucio. Ari na uiru, ari na uthu, ari na rumena, ari na marakara, ari na muku. Maundu macio no nginya meherio. Na matieheragio ni kuigirirwo guoko, meheragio ni rucamio rwa Jehova. Amen. You know, happy Father's Day, it's not very happy. Riu ukienda gukorwo ni ukugimara thiini wa kiroho ri, ume kuma mundu ndui rimwe ni turathimagwo i ukarugama ukera andu niti niki githumburaga andu niki matehokaga Ngai amahe maratathi na amahe ciana njega ake Ngai agagweterera haria ni tondu ni ona wina mwitio na mwiyambarario agakuringa mucamio. Next time ukienda kuruta wira ta ucio ri ugakira tondu no aririkana ki rucamio ruria ringitwo. Mandiko mariga ati Paulo nigetha ndakeyambararie muno akiheo kamuigua akiheo kamuigua nigetha riria aigua te kwira andu niki inyue mutahotaga kunyitirira ihiko cianyu akaririkana na giake ri ni Ngai unyitiriire. Aririkana nake hakirie kung'auka Ngai yake mucokia ri akaiga tiga ni Jesu nie ndingiraina ona indo ciothe ingiri ciakwa ni tondu uria magario mandigiciirie.
muno mwero ithu ngoro citu ya mwana ikoragwo yohanĩtio n'ũrimũ mũingĩ mũno ya kwĩyambararia na kwĩũngũrũria. Ahibirania 12 verse 5 ikoiga na nĩ mũriganĩirwo. Ahibirania Hebrews 12:5 na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo ta mwĩ ciana mũkerwo atĩrĩ, mũrũ wakwa menya gũkaira iherithia rĩa Mwathani. Menya kĩ? Gũkaira iherithia rĩa Mwathani. You can despise the discipline. Kana ũrwo nĩ hinya wa rũithio nĩwe. Do not despise and do not be discouraged. Nĩ gũkorwo ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia. Ũrĩa Mwathani endete niwe aherithagia na akahũra mwana. Yakwĩroiga akahũra, yakwĩroiga akahũra. Ĩno twareheirwo haha ya kanitha ĩroiga akahũra mwana o wothe ũrĩa etĩkagĩra. Wothe, ona mũhunjia akorwo nĩ mwana etĩkĩra no nginya ahũrwo. Ona ũcio ũgimarĩte arathĩrĩrĩka ta kĩrĩa arathĩrĩrĩka na thiomi, he hĩndĩ ahũrirwo. Gũtirĩ mwana ona ũrĩkũ atahũraga. There is not a single son that he receives that he does not scourge. Gĩthũngũ kĩoiga scourge. Ũguo nĩ kuoya mũcamio na gũtandĩka. Inyuĩ nĩ mũkiragĩrĩria nĩgetha mũrutagwo o mũkĩherithagio. Ngai amwĩkaga o ta mũrĩ ciana ciake, nĩ ũndũ rĩ nĩ mwana ũrĩkũ ũtaherithagio akĩrutwo nĩ ithe. Ĩndĩ mũngĩikara mũtekũherithio, tondũ no mũkĩrege, no mũrege kũherithio. No mũrege yoke. No aririkana yoke ĩrĩa twekĩrire na Pastor Evans on Sunday. You can reject the yoke. No uge niĩ ndikwenda iherithia rĩa Ngai, niĩ ngwenda gũthiĩ Matu-inĩ Express. Akoiga atĩrĩrĩ, ĩndĩ mũngĩikara mũtekũherithio iherithia rĩrĩa rĩmenyeretwo nĩ andũ othe. Remember, ona Jesu amenyire obedience through suffering. Mũngĩrega iherithia rĩu rĩ, mũrĩ ciana cia mũka wa njĩra, mũtirĩ ciana ina mwene. Mũrĩ ciana cia mũka wa njĩra. You are illegitimate and not sons. You are illegitimate if you do not accept discipline. If you do not accept discipline. Aikoro ogo toro sharagia to panyarot. Aikoro toro sharagia to shortcut. Okoiga he haha nĩ ha ũgĩ. Aikoro gũtũra ugaga we ndikwenda kũhonoka mũno na njage kũhũthĩra ũgĩ. Harĩa Ngai akwĩrĩte weterere ũkarega gweterera. Wona warega discipline, then you are illegitimate. Even if you succeed in your own ways. Because everyone he receives ni aringaga rũcamio. Every single son, everyone he receives ni aringaga rũcamio. Gĩthũngũ kĩritari tũkiugaga you are bastards, you are illegitimate if you do not accept discipline. Verse 9 ĩkoiga ningĩ rĩ twarĩ na maithe maitũ arĩa matũciarire mũciarĩre wa mwĩrĩ, nao nĩ matũherithagia na tũkamekagĩrĩra. We honored them. Ona magĩtũhũraga. We honored them.
na umothe no korwo ni mutumeire text message na wamuhurira thimu kana wamwiciria ona ukiririkana guria na kuhura tukamekirira githe tutiagereirwo o makiria ni gwathikira ithe wa maroho maitu tugiture muoyo ni gukorwo acio ni matuherithagia o matuko manyinyi o ta uria mendaga indi we Ngai ekaga uguo nigetha atugune nigetha tugwatanire nake utheru wake. To be partakers of his holiness. Gutire mundu honokaga holy. Mundu ahonokaga righteous. Mundu ahonokaga muthingu. Utheru okaga through the Roshamio. Uthingu okaga through Jesus. Utheru okaga through Roshamio. Jesu ni atutuire uthingu wa Ngai, but holiness uthiaga ugicamurago ukara na ndugucoka gwikira nguo teyo na ndugucoka kwaragia mitugo teyo na ndugucoka gwikaga uguo tondu ru utheru ni uria gutigithukanagia na aria angi. Nakio baba wanyu akwiraga we nduri tao ndugucoka gwikira nguo tao ogokoiga icio nicio irekirwo thukuru icio nicio ciikiragwo ni aria angi ukerwo aca we utakihana tao okiga andu othe marakigia maratathi uguo ukerwo aca we ikara haha ndugwika uguo. You are holy, you are different. Ukahurwo mucamio tondu you are his son. He is more interested in who you are becoming than what you can gain. Na ni wotumite ukorwo hau, ni wotumite uikare handu hau ha kuherithio. Saitani ndari na hinya iguru riaku. Sema amen. Wewe muhitha thiini wa Kristo thiini wa Ngai. Mathina na magerio maria mothe tugeragira akoragwo mathimite na akamenya maya nimo mekugituma urimu ehere haraya na ngoro ya mwanake uyu kana muthuri uyu. Akiuga atiriri verse 11 kweherithio o guothe kuonagwo o ihinda riakuo ta gutari gikeno tiga o kieha. Amen. And God is okay with that. He is okay. Riria uraigwa nina kieha, riria urona andu mathiete na we uri o haha kiria neutral, riria uraigwa no migunda iragurwo no broti iragurwo no we wonekaga ta wekirire neutral no kihata ndoro-ini ona gukiaria uhoro wa migunda wicengaga uguo kaingira na hau tondu we Ngai ni akuingire hau. Bwana asifiwe. Tandika hako ni urandika Deuteronomy 8 maandiko maroiga atiriri ati nie ni ndatumire muhutire weru-ini ngimuhe migate mutoi ngimuruta ati man does not live by bread alone. It was not by accident they were hungry when they were mahotithie weru-ini. Na agituma mahote nigetha mamenye man does. I was teaching you, I was disciplining you, I was training you that man does not live by bread alone. Imagine ciana cia Israeli cirakuo nĩ itu, cirokuo nĩ itu na kwĩna pillar of fire. No makarora ciana cia Esau metagwo a Edomu na makarora Syria na Filisti kuria weru-ini makire manyumba mathire na mbere ciana ciao cie private school. No ciana cia Israeli cirikara hema-ini rucio kiroko magokira na bakuri uthie gucaria mana. We ungiuga ni au mena Ngai munene ungiurio ciana cia Esau ri mena mamansion kuria weru-ini no ciana cia Israeli maraikara hema-ini ona matiririo cia rucio magokira gweterera. No akiuga ndamu disciplinire na ngituma nguo cianyu itikanathire. Amen. Tondu rimwe tukoragwo na kablaus o karia ugekira ukahoya Ngai akahumbe riri
tondu noko wari nako Sunday riu we oramakio ni kau iga Israeli ciana cia Ngai ici ciakuĩtwo rungu rwa mathagu ma nderi mandĩko maroiga Ngai ndamatwarire Burlington icio moimire nacio matũri nacio 40 years. Sunday best nĩyo Tuesday best nĩyo Wednesday best wethamba ũgacokio ũyũ na itiatarũkire. Ngai ũyũ ũtegũtũma itarũke-rĩ aremetwo no kũmahe nguo kuma matu-inĩ atĩ na magũrũ manyu matiaimbire na iratũ cianyu itiathi handũ amahe iratũ ingĩ atũmire karatũ gaku na gaikaraga karĩ o caini gatirĩ kagĩa irima ũgagekĩra tu we na kamera. I was disciplining you tondũ kũrĩa nĩ mũgaikara manyũmba no ndikenda mwĩcirie atĩ nĩ hinya wanyu watũma mũkinye hau. Discipline ya Ngai no rĩrĩa mageraga discipline mandĩko maroiga makĩnegena na magĩteta. They lost the teachings of the wilderness. They did not accept discipline. Wĩra wao warĩ o gũtetia na rĩrĩa makinyire Kanani makĩninwo nĩ bũrũri ũcio. Rĩu we discipline ũmũthĩ-rĩ ĩtĩkĩra. Amen. Mwĩre haha ũnjĩkĩrĩte ndĩ neutral-rĩ tondu we no ũndute haha ũnginyie kũrĩa ũkwenda-rĩ no nĩ ũtũmĩte njikare haha-rĩ nĩ ndetĩkĩra. Nyonia ũrĩa ũrenda nani tondu ndakũhoya ũnjehererie mana na mĩaka 40 ndũrĩ ũranjehereria ũrenda atĩa nani. Ahibirania nĩ wandĩka hau kĩrĩa Deuteronomy 8 arĩa marandĩka Gĩkũyũ nĩ gũcokerithia maathani. Haya, verse 12 ya Hebrews 12. Ningĩ ũndũ ũcio-rĩ tambũrũkiai moko marĩa macunjurĩte. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ta njui hũre nĩ tondũ ũrĩa Ngai andirĩte nao nĩ marenda andũ othe mamenye niĩ Ngai nĩ andiganĩirie na ũthiũ nĩ waraihire na magaikara marakarĩte. Tambũrũkiai moko marĩa macunjurĩte. Strengthen those hands. Ti ngoma ũrakũhũra nĩ Ngai ũnyitĩte mũcamio. Amen. Tia gũcambia Ngai, ĩtĩkĩra. Na rĩrĩa mũndũ ahũragwo agacokerwo atige kuma ngoro maikara na we wona warĩra nĩ ngũkũhe gĩtũmi gĩa kũrĩra. I will give you a reason to cry. Ta wĩhure maitho macio no thiĩ wĩke ũrĩa ngũkwĩraga. Tambũrũkiai moko marĩa macunjurĩte ona maru marĩa maregerete na mwĩrũngarĩrie njĩra cia makinya manyu nĩgetha kĩrĩa gĩthuaga gĩtikagonyorwo o kaba kĩhonio. Tũthome thaa citũ cia kwĩgũthira. Geriai na kĩo verse 14 gũikara mũiguanĩte na andũ othe. Rĩu nĩ practical discipline. Mũgerie na kĩo to live peaceably with all men. Ũgacoka ũkareherwo mũndũ warĩ kĩrĩa warĩ training na Saitani mũikarage nake mũrutage wĩra nake. Ũkerwo nĩ Ngai live peaceably with all men. Agacoka agakũrehera Judas na agakwĩra ũcio nĩwe treasurer waku na nĩ arĩiyaga mbeca. Agakwĩra live peaceably. What are you going to do? Ndũĩkorwo Judas wĩra wake warĩ o kũbitĩra Jesu. Nĩ angĩokire harĩa mũico-inĩ. There was no point of Judas being a disciple all along. There must have been another reason Judas was there. Tondũ andũ aya ona nĩ moĩ Jesu. Jesu ona amerire githĩ ndiratũire na inyuĩ. Mũroka na matoci nĩ githĩ mũtingĩratetereirio kũu. Why was Judas with Jesus? And why was Judas the only person with an official title? Nĩkĩ gĩatũmire he is the only person with an official title. Na Jesu nĩ aramenya ũyũ nĩ mũici no Jesu ndangĩaria. Na by the way, Judas nowe mũndũ ũrĩa Jesu etire mũrata. Acio angĩ meragwo nĩ arata Jesu. Acio angĩ nake Johana akiuga ũrĩa warĩ wendetwo mũno. No Judas nowe Jesu erire atĩrĩrĩ
murata wa kunyanira mũrũ wa Ngai na kumumumunya. He is the only person Jesus referred to as friend. Na kuguo Jesu ni adiretwo nake ni kuona Judas o muthenya na akimenyaga maundu mari areka. Na rimwe tugaga Ngai tuma mwaki wa roho ukionine mundu uyu ajeherere githirani giki giatumirwo ni ngoma. Aca Judas yaigirwo hau ni tondu wa ngoro yaku. It is part of your discipline. Na riria wira wa Judas ugathira no kweherio akeherio. Judas is part of what God is making you. Osio supervisor ra fastera a transfer osio ne wora go icohia otuike kiria Ngai arenda. Amen. Ngai no amweherie na ni akamweheria wona wahetoka kirathi. Utahetokete kirathi Judas egoikara hau. Amen. Hana ri mundu uria wa bata muno muturire-ini wa Hana ri ti muthuri wake ni Penina. Niwe ndo marahoera Penina akue na Penina ni oratuma mugaciara Samueli. Toyo kuhoera Penina agie na hinya thiini wa gutunyururia. Ndakatigithirie ona muthenya ona omwe nigetha tutikana tigithirie kuhoya tondu riria Penina agakua tukoya magoti maitu tuinuke mucii tuwe muthuri wa Hana igaga kota kioya ng'ombe ici utige gutinda ukiuria uhoro wa mwana na kuri andu makwiraga Penina ni muru na pastor gakuhumberia akwira andu acio ni tukumoraga na mwaki wa Ngai. Ucio ti murata waku. Hoera Penina ature ginya kinye kiria atumirwo ni Ngai giciarwo. Penina ni mucamio wa Ngai tondu Samueli oimaga kundu kumwe kuritu muno. Amen. Fire. Tukakiehererio Penina agakiuragwo agakieherio no Ngai akamenya urimu urio ngoro. Urimu urio ngoro. Riu tukera Ngai nie riu ni ngwenda gugukuhiriria agatuma Penina ungi. Ni ndirathiete go fast 40 days na ndiromire kuu na mbara. No, that was your answer to your prayers. Riria Jesu athire go fast ithe ndareirwo Saitani. Ini ti crusade na korire bengi ire mbeca akoranire na Saitani nigetha atuike kiria awa arenda atuike. Musamio wa Ngai tigai kurega turai na thayo na andu othe. Ex-boyfriend, ex-husband, former wife, acio all the former mother-in-law, sister-in-law, acio the maigetwo in your life strategically to make you what God wants you to become. Tiga guteta itekera ugere unini tondu nyendaga gutuika mundu muhoreri no uyu niwe uthombothaga. Ndire mwatuga Ngai mweherie ni uratuma njage kuhorera. Ehe aikorwo no uthombotho utige kuhorera ndu uratuika muhoreri. Amen. Aikorwo he mundu ungiingira haha akutunya thayo ndu uragia thayo itunda ria roho retire raciarwo. Turashana citu nie ndikwenda mundu athumbure thayo wakwa. Aca ucio thayo ti muiganu. Ni ukwenda thayo muinge enough ati ona mangirugaruga ite-ini na moraga ikombe we urio thiini wa thayo. You have enough for you and for them. No rukuga Ngai ni ndathie wira no ni ngwenda gujehereria boss tondu ndikwenda kurwo ni thayo uria kaga kurehagira mundu wa gugu test until you live peaceably with all. Mandiko maku maraiga all men. Onacio ti aria honoku onacio that discipline iwe ngikoiga atiriri ngatutikurekia na kugia ona utheru oria mundu agikorwo awagite ri ndakona na mwathani ngwicia ho angene tukarikia hena utheru
hena maundu ma mwiri, hena thuti cia kurega uhoro wa Esau na maundu mangi maingi tukerwo ni tugiukite kirima-ini gia Zayuni. Na giki kirima ri ni kiyuire araika. Riu no nginya na ithuĩ tutuike atu disciplined aguikara kirima-ini giki gia Zayuni. Mwathani, we niwe ithe witu, na gutiri mwana witikagira utekuherithia. Ngai witu turute gwitikira to be disciplined. To do, when we received the otherly discipline, we honored our fathers. And now, when we receive the spiritual discipline, Ngai tuteithagia nigetha twitikagire thiini wa ritwa ria Jesu nitwahana gwitikia. Amen. Amen. Or get a bonus. The fully 119, the fully 119 verse 74, na verse 76. Ikoiga, it is good that I was afflicted, that I may learn to obey your command. He mwanake we harenda kumwaliria. Gideon, come. And then we'll continue. Oh, muhothi. Haya. Baba sio danarugama. Haya.